Kamaru nĩ mũthuri tũrendete mũno na nĩ mũthuri watuinagĩra nyĩmbo cia mataro. Nyĩmbo ciake nĩ irateithagia cirateithagia rika rĩnini rika ikũrũ ona ateti nĩ iracihutagia mũno. Ũkaigua nyĩmbo icio cina ũrĩa irauga, akorwo nĩ nyĩmbo cia wendo araringithia, ũkaigua nyĩmbo icio nacio nĩ nyĩmbo ethuranĩire nacio. Nĩathomithĩtie andũ aingĩ ũhoro wa kũũmĩrĩria kũruta wĩra ũcio ona ũtarĩ mbia wa ũini, na nginya gũgakinyĩrĩra gũkoneka andũ makũina rĩu marĩ na mbeca. Njamba itũ Kamaru tũtingĩriganĩrwo na andũ a Gatanga, nĩ tũririkanaga Kamaru mũno tondũ ananyitĩrĩra andũ aitũ mũno, aini aingĩ mũno a Gatanga. Na ndamenyire Kamaru 1954 hĩndĩ ya emergency rĩrĩa ainaga rwĩmbo rweragwa wĩ ũgei. Akorwo kwĩ mũndũ ũrarĩ rich, mũndũ mũtongu na culture ya Gĩkũyũ nĩ Joseph Kamaru. Na nĩ tũraigua tũrĩirwo nĩ mũndũ wa bata mũno ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga. No njugire rambirambi citũ ciothe andũ a Kĩrĩnyaga tũracokia gwake mũciĩ tũkauga makorwo na thayũ na magĩe na hinya. Kamaru nyĩmbo iria arainaga nyingĩ nĩ cia gũtara andũ ona mataro maingĩ ma bũrũri wĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya.